Mayuiro ni ruo na maithori maingĩ aikari aya nĩ matarĩirie kĩrĩa kĩramatũngire hwaĩ wa ira. Thinacara themwe ũguo ĩtigĩtie nĩrĩo ĩrambĩrĩirie, na ithuĩ nĩ kũbanga tũrabangaga ũrĩa tũngĩruga tũrĩe, na tũrahobanĩrio nĩ mũiyũro wa maĩ na tũtinahota kũrĩa kinya thaa ici tũtirĩ tũrarĩa. Kũraurire nĩ tũracũthĩrĩirie haha karabati-inĩ na tũrona maĩ ũrĩa mokĩte, na thutha wa kũmona tũrambĩrĩirie kwehera, marakua indo imwe citũ, no rĩu nĩ gũthama tũrathama. Mathiĩte na mbere na kuga atĩ maikarĩte nyũmba-inĩ ici kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 6 na ona kwaura mbura ndĩrĩ yacũngĩrĩria hathara ta ĩno. No gũtirĩ guoka maĩ ta marĩa marokĩte ira, tondũ niĩ taniĩ gwakwa nyũmba ĩraiyũrĩte maĩ na nĩ nyũmba ya ihiga, koguo ĩraingĩrĩire maĩ mĩrango yothe, na rĩrĩa rĩothe kwanagĩa maĩ ona andũ arĩa makoragwo moragĩra gwakwa na arĩa marorĩire gwakwa tũratuĩkire akũra ithuothe nginya ithuĩ, koguo tũraire nja ithuothe. Kũrĩ mũthenya wa ira kuma thaa 1 nĩ twambĩrĩirie kuona karũĩ gaka gagĩũka kanini, tũrahũrĩrwo thimũ nĩ andũ a kuma kũrĩa rũgongo, maratwĩra rũĩ rũkĩte maita 3 tondũ racia ningĩ rwarĩ o kuo. Rĩu nĩ wamenya rĩu tũratiganie indo, tũroka tũgĩthiĩ rĩu kũrara kwa majirani. Rebecca Nyangũi nĩ cibũ wa location ya Gataragwa na ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa marahutirio nĩ kĩguũ gĩkĩ, agĩtarĩria makinya marĩa marahotire gũtacũkia. Ndĩrokire ta chief tondũ njikaraga itũra rĩrĩ kũrora, nĩ ndĩrakorire kũrĩ andũ makwamĩte nyũmba-inĩ, andũ makĩria ma 20. Ndĩrageria kũmobilize, nĩrĩo fire brigade ya kuma Nyĩrĩ ĩrokire na maroka na officers ta 10 na nĩrĩo marahotire kĩndũ kuma thaa 8 cia ũtukũ, nĩrĩo tũhotire gũkorwo tũkĩruta andũ acio kũrĩ andũ nyũmba ciao rĩrĩa irambĩrĩirie gũthiĩ, marahambire mabati igũrũ nyũmba-inĩ ingĩ, koguo kũrĩ mararutagwo nginya mabati igũrũ. Atimia nao no mbu maraugaga, but we thank God tondũ gũtirĩ mũndũ aratuĩkire wa gũkuo. Mũmbunge wa Kieni Kanini Kega ũrĩa uma hamwe na arĩa magũkĩte gwĩtĩka mbu ya aikari a itũra rĩrĩ nĩkĩtie ihoya kũrĩ thirikari iteithĩrĩrie mũingĩ wa itũra rĩrĩ, na oho nĩorĩtie mehĩke gwaka ndemu kuona maĩ ta maya nĩ mangĩ magethete. Ũguo nĩguo tũngĩhoya nginya thirikari ya mũgathe Uhuru Mũigai wa Kenyatta, arĩa matigarire nao nĩ tũmeherie mũno gũkũ cianda-inĩ, tũmeherie tũmatware kũrĩa mangĩhota gũkorwo makĩgĩa na wako wao, makĩonera ũboco wao. Na wakerĩ, tondũ andũ aya nĩ mahutĩtio nĩ ndeto ici mũno, haha nĩ ũrona nĩ andũ marathama ona matirĩ nginya na mbeca cia gũthama, nĩ tũkũhoya nginya thirikari kũhĩtũkĩra Ministry of Devolution na wĩtĩkĩre gũkorwo tũnyitĩrĩra, na nĩ tũkwaria nao nĩgetha moke matũnyitĩrĩre tũhote gũkorwo tũgĩthamia andũ aya, tondũ tũtingĩterera atĩ ũmũthĩ marare gũkũ rĩngĩ, tondũ tiũĩ ona rĩera ũrĩa tũrarora nĩ kuhuana kura. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ.